Rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanĩrĩire mũbango wa kũhingia mamwe ma mendekithia marĩa makoretwo makĩũmba mĩthingi ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Mamwe mamo arĩ gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kũnyihia mahũthĩro ma thirikari ũndũ ũmwe na kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ. I have this to say to Kenyans. I have heard you and I have heard you clearly. Akĩaria arĩ thingira-inĩ wa iregi mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩmegũtabanĩria mogarũrũku watho wa ũira kũhĩtũkĩra mbunge ya bũrũri nĩguo kũhanyũkia mĩhang'o ya ũthuthuria wa macira ma ungumania, gũkinyanĩria thitango na ũtuithania wa macira mothe megemaine na ngukumio ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtandatũ, ũndũ ũmwe na gwĩka mogarũrũku watho-inĩ wa kũgitĩra aira nĩguo kũhotithia mũingĩ wa bũrũri kwĩyumĩragia na kũheanaga riboti cia ngukumio matarĩ na wagagu. I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases and provide for their conclusion within 6 months. Igũrũ rĩa ũũ mũtongoria wa bũrũri augĩte nĩmegũtabanĩria mogarũrũku watho wa kũramata kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo gũthingatithia njĩra cia waragania harĩ ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, gũkũ agĩthingata mbunge ya bũrũri kũhanyũkia ũhĩtũkia wa watho wa gũthaitĩra maabitha a thirikari kumana na kũruta mawĩra ma thirikari. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time, and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract and to whom it is awarded and what amount the people of Kenya will pay. Na kuona kaingĩ rũhonge rwa magoti rũgwetagwo ta gũkorwo rũrĩ mũhĩnga harĩ mbara ya ngukumio, mũtongoria wa bũrũri nĩ amathingatĩte kwĩyumĩria na kũheana ihinda rĩrĩa macira mothe ma ngukumio marĩthikagĩrĩrio na gũtuithanio. It is essential for these institutions to provide a time frame to the people of Kenya, because what that is what the people of Kenya want, within which proceedings shall be concluded and the same timelines clearly communicated to the public. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ ahinyĩrĩirie mũbango wa kũũmba watho mwerũ wa kũramata njĩra iria ihũthĩkaga harĩ kũrĩha makambuni ma andũ kĩũmbe iria ithondekaga indo iria itakoragwo igathĩkĩirwo igoti rĩa VAT, nĩguo gũthaitĩra mũbango ũyũ kumana na kũhũthĩrwo ta njĩra ya kungumia mabirioni ma mbeca cia mũingĩ. I will be working with Parliament to provide a legislative and regulatory framework to make this process transparent, open, and accountable, with a view to reducing this huge public expenditure and direct savings from this exercise to the productive sectors of our economy. Many persons have been Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.